Aciari marathingatwo gũtwarana na mahinda na gũteithĩrĩria ciana ciao njĩra njega cia kũhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu kwĩguna. Kuona andũ aingĩ ethĩ makoretwo makĩhũthĩra nenda ici na njĩra ĩtagĩrĩire, kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu nĩ wanjĩrĩirie mũbango wa gũthomithia ayuthi ũrĩa mangĩhũthĩra nenda ici gũthomithania na gwĩkũria. Nĩ matũririkania maũndũ nĩ macenjetie, and they are living in different times, perhaps different from us. And I want to thank our youth tondũ nĩ matuonia ũhoro wa technology. And technology is here with us, na technology nĩ benefitete andũ aingĩ. Andũ ethĩ me thimũ-inĩ na rĩmwe ũkĩtuĩria maũndũ marĩa marona nĩ maũndũ ma ũrathoni, ũgakora aingĩ nĩ marahũthĩra pornography. Nĩ tũreciriria atĩrĩrĩ, hihi no tũhũthĩre social media ĩkorwo ĩ ngari ya kweneza kiugo mabũrũri-inĩ na kũrĩa ayuthi aya angĩ. Nĩ maratũteithia kũpanua talent citũ, tukahota gwĩka comedy, tukahota gwĩka TV bulletin na tugacokia ngatho nĩ leadership itũ. Ona to kanitha-inĩ ĩratũteithia nginya rĩrĩa twathi society-inĩ tugakorwo na mĩtugo mĩega. Kanitha-inĩ wa St. Mark's Jabi-inĩ, gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩhetwo mweke wa gũtungata kũhĩtũkĩra iheo mwanya iria marĩ nacio gũkinyia ndũmĩrĩri. Mahũthĩrĩte nyĩmbo, marebeta na thenema, ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ kiuga nĩ iranyita itemi inene gũtambia injiri. These are platforms citũmĩrĩtwo wega because this is a language inyuĩ andũ ethĩ mũra understand. Use them for the glory and honor of God. Think about your passion and market yourself through these platforms. Tukabundithio gũikara ũrĩa tũngĩhũthĩra nenda-inĩ na njĩra ya a positive way, ũrĩa ngĩhota ku impact, ũrĩa tũngĩhota nginya gwĩka Bible study na tũrĩ kũrĩa tũrĩ tũgeka twĩ hamwe. Ngiribota Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa Anglican wa St. Mark's Jabi-inĩ Kinangofu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.